gũkũbanĩria mũciĩ kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza ũthuthuria-inĩ wao harĩ kwenjera gĩkuũ kĩa blogger Daniel Muthiani kana Sniper. Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers. They are in our custody. Andĩki a Mohoro gũtharĩkĩrwo na gũtihio na kahiũ nĩ arangĩri kĩrabu-inĩ gĩa Kettle House mwena wa Kilimani hĩndĩ ya firigiceni ya Nakada kũhĩtana na ũhũthĩri wa shisha. Utakuta matajiri wengi wana maheka na maheka, maskini hata hana malpateni baiteni kuishi. Hii ni nini? Makiri maikaria Msambweni kaunti-inĩ ya Taita Taveta gũtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kũmomorwo. Raila Odinga akĩũria thirikari ĩrũgamie ũmomori wothe guothe bũrũri-inĩ. Na atongoria a thirikari na ateti angĩ kũng'ethanĩra nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire Wanjikũ.